Mũcemanio wa memba kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mĩhang'o ĩrĩa ĩtabanĩtio icigo-inĩ ciothe inya cia ũmbunge kaunti-inĩ ĩno nĩguo kũmathomithia ũrĩa makanyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno. Salma Ochieng ũrĩa nĩ abitha kĩama-inĩ gĩkĩ agĩtongoria mĩhang'o ĩno augĩte ithurano ici igatabanio tarĩki 7 mweri-inĩ ũkĩte ikĩro-inĩ cia wandi, ũmbunge, kaunti na gĩbũrũri. Ya gũcokerwo kwa ithurano cia UDA iria twekĩte mweri wa January, na nĩ tondũ kwarĩ na tũmaũndũ twahotire gũkorwo tũgĩkinyanĩria nĩ ũndũ wa kwaga rĩngĩ enough training hĩndĩ ĩyo, nĩ tũgũkĩte ũmũthĩ na nĩ twathomithio na nĩ twatarĩrio, na nĩ twatarĩrio nginya positions iria igũkorwo igĩcokerwo thĩinĩ wa polling centers, na polling centers iria igũkorwo igĩcokera the whole process, nĩ ũndũ rĩngĩ wa gũkorwo gũtiarĩ na the target number ĩrĩa ĩheanĩtwo ya 50. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, amemba makĩgĩa na ihinda rĩa kũria ciũria ciĩgiĩ gĩthurano gĩkĩ kĩrĩa gĩtanyĩtwo gwĩkĩra hinya kĩama gĩkĩ. Na twĩoge makĩria ta nĩ ndĩ aspirant from the grassroots level, na level ĩrĩa ndĩraigua ndĩna capacity ya gũkathurwo thĩinĩ wa constituency, na as aspiring member wa MCA in Njokeini ward, ndĩna information ngũthiĩ gũkinyĩria other voters who are members of the UDA, na nĩgetha tũkahota kwĩumĩria tũgĩe na namba njega ya gũkathura other aspirants. Amemba kĩama-inĩ gĩkĩ magĩtũgĩria mĩhang'o ĩno maugĩte kĩama kĩa UDA gĩkoretwo gĩtambĩtie mĩri yakĩo guothe bũrũri-inĩ. Nĩ twakena mũno nĩ training ya ũmũthĩ, na nĩ training ya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtiathomithĩtio ta ũrĩa twathomithio rĩu. Nĩ tũrakena na nĩ twa atongoria arĩa rĩu tũgathura, nĩ tũrona nĩ atongoria ega ma kĩama kĩa UDA, atongoria tũgathura mweri 7, na tũkeyumĩria gũkĩra ũguo tweyumĩrĩtie, tondũ already andũ othe nĩ metĩkĩra gũkorwo na kĩama gĩkĩ kĩa UDA, na training ĩno andũ othe nĩ manyita. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru akiuga kĩama kĩa UDA nĩ gĩa gũthikĩrĩria mũingĩ na nĩkĩo gĩthiĩte na mbere na gũkorwo na hinya gũkĩra ciama iria ingĩ. Kũrĩ na andũ matũroraga mone kana nĩ tũgũtoria, ithe tiguo? No rĩu nĩ marona, he wacha nitoke ile upande, tumewapatia nafasi. Seven executive seats za ward zitafunguliwa kwa candidate yeyote, wewe, mtu yeyote hapa, mheshimiwa yeyote, hata usiwe mheshimiwa, ukitaka kusimamia ward yako na hata hukuchaguliwa kule kwa polling, unaweza ingia kung'ang'ania kiti ya ward. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.